Andũ matanyihĩire 87 nĩ merutĩte muoyo na njĩra ya kĩriga ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari magĩcũrania nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. County Commissioner wa kaunti ĩno Sami Njoka akiuga aingĩ a arĩa merutĩte muoyo nĩ arũme, akĩũria andũ makorwo makĩaranĩria kũnina thĩna ũyũ. Hili ni jambo ambalo linatuhuzunisha na tunataka kulishughulikia, lakini kulishughulikia tutahitaji msaada wa kila mmoja, kila washikadau. Nakuo gũkũ Nairobi, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ augĩte hena bata wa gũkũria rũhonge rwa mathako ma ngerekano, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kuoya andũ ethĩ arĩa marĩ na taranda itiganĩte mawĩra. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na arutani a mathako ma ngerekano mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen, Ruto nĩ oririe anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ matigĩrĩre nĩ mambĩka mĩbango mĩrũmu gũtigĩrĩra nĩ makũria taranda cia mbeũ njĩthĩ. TVET institutions will train the necessary personnel to help develop this whole industry. Photographers and actors and all the other people, we help them develop that talent. Nakuo mwena wa Naikuru itũũra-inĩ rĩa Mahiga mwena wa Gilgil, aikari nĩ matetete kumana na ndaraca ya rũĩ rwa Kĩrimũ ĩrĩa ĩtiganĩirio na kwaga gũthondekwo ona thengia wa mbeca cia kũmĩthondeka kũrutwo nĩ thirikari ya kaunti. Nĩ andũ aingĩ mũno ndanoka a nduthi ikĩenda kũgwa ngoka ngameka atĩ ngamaokoa nĩguo meke atĩ matikagwe. Mbeca iria tũrathũkũma tũrambĩrĩria tũgũre tũthirebu twa gwĩkĩra ndaraca ĩno tondũ wĩra witũ nĩ ũrathũka tondũ wera mũndũ akũrĩhe mbeca nyingĩ ũthungũke na kũrĩa ward game nĩ thĩna mũtheri. Ũtũrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yũrĩtio gũkorwo ĩgĩthomithia maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari kũrĩ ciana kuona namba ya ciana iria iranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyambura wa Maina.